can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggles. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital Lab. Kahinda kega rĩu ũguo, mwĩroreri witũ, atĩ hihi ta rĩngĩ ndiramenya ũrerora television yaku ĩ mita cigana kumanagia na, na screen yaku, no ũngĩrora nĩ tũgwĩkĩrire QR code ĩno. Wona wa scan na thimũ yaku, ĩragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya thĩinĩ wa Viusasa, ona nginyagia wĩ mita 500 kana ũraihu oro ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, kana harĩa hothe ũratwĩrorera. Wona wa mĩscan thĩinĩ wa television yaku, ĩgagũtwara harĩ Viusasa, ũkahota kwĩrora tabarĩra ciothe tũkoretwo twĩ nacio cia tabarĩra ya ũrĩa ndagĩtarĩ nginyagia mahinda-inĩ maya. Tũgĩcokereria kahinda-inĩ gaka nĩ wega, nĩgetha rĩu ũguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ harĩa tũgũtigĩte, ũhoro wĩgiĩ mĩaka 18 18 to 70. Tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ ngũcoka thutha hanini. Thiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ ũngĩrora airĩtu a mĩaka 16 to 18, he vaccine kana chanjo ĩĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkiuga ya HPV. Ĩyo nĩ ya kũgirĩrĩria cervical cancer kana cancer ĩyo ya njĩra ya ũciari. Na ĩyo ũngĩrora kũndũ ta Europe kana America, ĩyo nĩ ĩtũmĩte cancer mũthemba ũcio ĩthiĩ thĩ makĩria. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka gũkũ nĩ kũ encourage airĩtu kuma mĩaka 16 magathiĩ makathecwo vaccine ĩyo ya Na he hĩndĩ HPV. tũreragwo ũhoro wa mĩaka 10 ũguo. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩhagio? Ĩĩ, ĩyo nĩ ĩrĩhagio, no ngwĩciria Ministry of Health nĩ marageria kũmĩongerera kwa KEPI vaccines. Ĩĩ. Koguo ĩyo, tondũ ĩyo nĩyo vaccine ĩrĩhagio, no rĩu wĩna insurance nĩguo nĩ kũhota gũgũteithia. Ĩĩ. Okay, ngatho. Haya, na harĩa rĩu ũguo nĩho tũrĩ, kana tũthiĩ na mbere tũrĩkĩtie nĩgetha tũcoke tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩaka rĩu 18 18 nginyagia rĩu tũkũmatwara nginya 18 nginya Rĩu kuma mĩaka 18 nĩ ringa nĩ kũringana, okay, tondũ he athuri na he atumia. Atumia, okay. Okay. Atumia kuma mĩaka 18 and above, mũno mũno 21 and above, nĩ tũmeraga rĩu nĩguo magĩrĩirwo gũthiĩ kwambia kũrorwo thĩna wa cervical cancer kana mũrimũ ũyũ wa njĩra ya ũciari. Ũngĩrora mĩena ya Africa kana Kenya, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩ igũrũ nĩ HIV kana mũrimũ wa mũkingo. Mũkingo nĩ ũtũmaga andũ makorwo na risk ya kũgĩa thĩna ũyũ wa cervical cancer, tondũ ona mũno mũno ũngĩrora atumia arĩa magĩaga thĩna ũyũ wa cancer ĩno ya cervical cancer kana njĩra ya ũciari, mũno mũno ũgũkora mena thĩna wa HIV. Koguo nĩguo wega mũirĩtu akinya kuma mĩaka 21 agathiĩ kũrorwo thĩna ũyũ wa cervical cancer. Kĩrĩa ĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo pap smear. Ĩĩ. In case hatirĩ na thĩna, mũndũ eragwo acoke thutha wa mĩaka 3. In case hena thĩna hanini, nĩ ũkwĩrwo either ũgũcoka thutha wa mĩeri 6 kana thutha wa mwaka 1. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Aya, anake no nĩ tene mũno kũrorwo PSA? Ĩĩ, o nĩ tene mũno, tondũ thaa icio ona twĩraga andũ kuma mĩaka 45 na gũthiĩ igũrũ nĩguo wagĩrĩirwo gũthimwo PSA. PSA no kũrutwo thakame ĩkarora kana ĩrĩ igũrũ, na rĩu in case nĩ gũkoretwo na thĩna ta ũcio wa cancer mũciĩ-inĩ, akahũrwo mbica ĩtagwo ultrasound. Nĩ ũkũheo nĩ kũrorwo hĩndĩ ĩyo gũkorwo kana hena thĩna, nĩgetha wambĩrĩrie treatment kana ndawa cia thĩna ũcio. Ĩĩ. Haya, chat ĩrĩa ĩratũtarĩria wega mũno, ndagĩtarĩ, ko no ũtũteithĩrĩrie nginya nayo Ĩĩ. o tũgĩthiaga na mbere na gwĩka classification ya mĩaka, nĩgetha tũhote gũtoka maũndũ matiganĩte. Rĩu twakinya mĩaka 18, koguo harĩ airĩtu twakinya 21, anake 18, no tikuga atĩ tũtikũmarora. Aca. Kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩu ũngĩũka kwĩ atumia kuma mĩaka 40 years old, especially atumia. Twambe tũrore atumia. Ĩĩ, twambe tũrore atumia, especially atumia arĩa gũkoretwo kwĩna thĩna wa cancer mũciĩ-inĩ. O tugaga kuma mĩaka 35 nginya 40 nĩ wagĩrĩirwo kwambia kũrorwo cancer. Na cancer kũ screening ya mũtumia yambagia nawe mwenyewe kwĩrora, arabu rĩu agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. He mbica igĩrĩ tũhũraga. Okorwo wĩna mĩaka 40 na thĩ, tũhũraga kĩndũ gĩtagwo ultrasound. Okorwo wĩna mĩaka 45 na igũrũ, kĩrĩa twĩkaga nĩ mbica ĩtagwo mammogram. Ĩyo nĩyo ĩroragwo. Rĩu ĩyo tugaga nĩ wega kũrorwo every year, no okorwo gũtirĩ na thĩna wa cancer, no wĩkwo every 2-3 years, nĩgetha rĩu ĩka reduce chances yaku ya gũtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ. Ũngĩkorwo kwĩna thĩna wa, ntuge ũkoretwo na mũndũ wanyu mũciĩ akoretwo na thĩna wa cancer ya nda kana mara, kĩrĩa ĩtaga colon cancer, ĩyo nĩ tugaga nĩ wega kuma mĩaka 40 ũthiĩ ũrorwo. Colon cancer kana cancer ya mara ĩroragwo maita matatũ. Wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũthimĩrwo kĩoro kĩrorwo kana kĩna thakame. He mbica tũhũraga, ĩyo ultrasound ya kũrora, na he kĩndũ twĩtaga endoscopy. Endoscopy nĩ ta kamũberethi gakoragwo na kamera mũico-inĩ, rĩu gekũingĩrio na kanua-inĩ ũkomete nĩgetha karore, na he ĩrĩa ĩingĩragio na thutha ya kũrora mara. Ĩyo nĩ ĩkoragwo very important tondũ cancer ya mara ĩkoragwo ĩkirĩte. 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 Na ndũramĩigua. Na ndũramĩigua. But hena ũhoro wa rĩrĩ, hemorrhoids, gũkorwo atĩ orona rĩu nĩ ĩronekana tarĩ njĩra ĩngĩ ya, yani ũhoro wĩgiĩ cancers icio cia ũgũciĩtĩte cia nda, cia large colon, nĩguo nyonire ũciĩtĩte large stomach, gũkorwo atĩ hihi ta rĩngĩ no ĩkorwo ĩ ndariri ĩmwe no mũndũ akirĩte nayo. Kĩrĩa hemorrhoids ciĩkaga nĩ rĩrĩ, hemorrhoids nĩ mĩkiha. Ntuge ũkoretwo wĩna kĩoro kĩũmũ, wathiĩ gũkihĩra mĩkiha ĩyo ĩkauma, no rĩu ũgakora kĩoro gĩaku kĩna thakame. Rĩu kĩrĩa mwĩra mũndũ eragwo, ũgathiĩ kũrorwo kĩoro kĩu kĩna thakame nĩ tondũ wa kĩ, tondũ hemorrhoids icio nĩ cigũthondekwo, no kĩoro no gĩkorwo kĩna thakame nĩ tondũ wa cancer rĩu ĩno ya large colon, tondũ no ũkorwo na rĩu cancer ĩrĩ o hau handũ hau ĩtagwo rectum, no part of your large colon ĩ hakuhĩ hau. Ĩĩ. Yes, ĩĩ. Yes, rĩu kĩrĩa twĩkaga kũu kuma kũrĩ atumia, 50, rĩu nĩtũthiĩ kuma 50 na 74. 50 rĩu nĩ atumia othe. In case nĩ ũkoragwo na ũkĩigua nĩ ũrahĩahĩa nda, ũkaimba nda, kana ũkaigua warĩa irio nini ũkaigua nĩ ũhũnĩte na no tũirio tũnini, nĩ wega gũthiĩ kũrorwo, tondũ rĩu ĩyo no ĩkorwo nĩ cancer ya nda. Ũguo nĩguo yambagia, tondũ nĩ growth ĩrakũra thĩiniĩ. Yambia gũkũra thĩiniĩ, rĩu ĩkahinga njĩra ya irio. Rĩu warĩa tũirio tũnini ũkambia kũigua nĩ ũhũnĩte, kana ũkaigua rĩu acid ĩyo ĩ nda ĩkambia gũcina growth ĩyo, ũkaigua no kũhĩahĩa. Tio kũnyua ndawa ya antacid kana ĩrĩa andũ manyuaga ĩtagwo omeprazole, nĩ wega kũrorwo. Ĩĩ. Aya, 5274 nao ehe. Ũhoro wĩgiĩ family history no atwĩra colonoscopy. Good. Aha. Ĩĩ. Rĩu Haya. rĩu ũũ nĩguo tũkugĩte wa atumia magĩrĩirwo rĩu gwĩkwo mbica ĩrĩa ya kũrora cancer ya nyondo. Okorwo hena history ya gũkorwo na cancer mũciĩ-inĩ, rĩu ĩyo nĩyo tugaga wĩke every year. Okorwo gũtirĩ, no wĩke every 2-3 years kũrora thĩna ũcio wa cancer. Ĩĩ. Thengio na nginya ũhoro wĩgiĩ cancer itiganĩte na maũndũ marĩa hihi ta rĩngĩ tũkorwo batarĩte gũkorwo tukĩrora. Thank you, ndagĩtarĩ, nĩ tondũ ũhoro wa lung cancer gĩtũmũrĩke harĩa gĩkorwo hani. Ĩĩ, lung cancer kĩrĩa mũno mũno tuonete ũngĩrora kũrĩ athuri, kĩrĩa rĩmwe ũngĩkora nĩ andũ arĩa makoretwo makinyua manyuĩte thigara kahinda, tuge hakuhĩ mĩaka 30, tondũ wanyua thigara, ĩthiaga ĩgathiĩ mahũri-inĩ, rĩu ĩgatũma cells icio ciambie gũcenjia. Ciambia gũcenjia, rĩu nĩguo baadaye cigakorwo cancer cells. Rĩu acio nĩo makoragwo na thĩna ũcio. No kĩrĩa andũ matakoragwo mamenyete ti atĩ no mũnyui wa thigara. Okorwo wĩna, ntuge mũthuri waku nĩ aranyua thigara, ona mũtumia wake ena risk tondũ wa kũgucia ndogo ĩyo. Koguo no ũkore mũtumia nĩwe wagĩire cancer tondũ wa kũgucia ndogo ya thigara, onokorwo ndanyuaga. Ĩĩ. Koguo andũ ta acio, okorwo nĩ ũkoretwo ũkĩnyua cancer, ũkĩnyua thigara, nĩ tugaga nĩ wega gũthiĩ kũrorwo mbica. In case nĩ ũrĩ wathondekwo cancer, ntuge ya ya mũmero kana cancer ya haha. He kĩndũ twĩtaga goiter kana thyroid, na nĩ wahũrĩtwo mbica kana ũgathondekwo na kĩndũ ĩrĩa gũcinwo ĩtagwo radiation, no increase risk yaku ya kũgĩa cancer ya mahũri. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Aya, thank you. Na prostate nĩ twĩrire, liver nayo nĩ liver, aha. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ hepatitis B nĩ ũgũtũgweteire. Ĩĩ. Thank you so much, ndagĩtarĩ. Aya. Hĩ, ta rĩngĩ ngwĩciria ũhoro wa mĩrĩre na ũhoro wĩgiĩ prevention Ĩĩ. nĩ ũhoro ũngĩ tũbatarĩte kũmũrĩka na njĩra nene. Ĩĩ. Kana hihi ta rĩngĩ mbere ya ũguo angĩkorwo he kaũndũ ndatiga. Kĩrĩa tu ingiuga nĩ to nĩ cancer ya ini, andũ arĩa manyuaga njohi mũno, arabu ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo wĩna thĩna wa cirrhosis kana ini kwambia kũnyitana. Ah, okay. Cirrhosis, wakorwo na thĩna ũcio, nĩ ũthiaga baadaye ũgakorwo rĩu ũga transform gũkorwo cancer ya ini. Koguo ona andũ acio makoragwo na thĩna ũcio, no wega gũkorwo makĩrorwo, tondũ rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ tũmaroraga, nĩ tũhũraga mbica cia nda every year kũrora ũrĩa ini rĩao rĩhuana. Ĩĩ. Na he handũ bado wagweta wauga ũhoro wĩgiĩ andũ a kũnyuaga tũtawa twa antacids, tondũ ũcio nĩguo rĩu mũtugo. Antacids, ndawa mũndũ nĩ agĩire constipation, ndawa mũndũ nĩ agĩire kĩ. Ah, ti kaũndũ ga gũkirĩra. Aca, ũngĩkorwo Heartburns. Ĩĩ, ũngĩkorwo na heartburns nĩ iroka maita maingĩ, kana rĩmwe ũkaigua kĩoro nĩ kĩracenjangia, either rĩmwe nĩ ũraigua kĩoro nĩ kĩũmire makĩria, kana rĩmwe ũkaigua nĩ kĩnyi nĩ kĩnyi Yeah, nĩ kĩrĩ twekire. Nĩ gĩtwekire makĩria, nĩ wega kũrorwo, tondũ ũguo rĩmwe nĩguo cancer ya mara yambagia. Ũgakora rĩmwe kĩoro nĩ kĩnyitanu, kana rĩmwe nĩ gĩtwekete, rĩmwe ũkaigua nĩ ũrahĩahĩa nda, kana nda nĩ imbĩte, kana ĩna gas. Rĩu ũgakora andũ maranyuaga tu antacids kana ici ndawa ciĩtagwo omeprazole tondũ wa acid, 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 no kuga nĩ acid mwĩrĩ. Rĩu ũgathiĩ kũrorwo, ũgakora nĩ tuge nĩ cancer ya nda kana cancer ya mara. Ĩĩ. Nĩ kĩ tũngĩrĩa, nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ tũngĩcokerera kana tũngĩkĩrĩra? Tũgugire ũhoro wĩgiĩ tũirĩtu gũthiaga ũhoro wĩgiĩ HPV vaccine tene, hepatitis B nĩ ũndũ wa ini, na gũthiaga gũthimwo thakame. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ generally tũngĩrora, just wellness, eh? Ũngĩrora tene, kĩrĩa andũ marĩaga nĩ a lot of green vegetables, traditional green vegetables na most fruits, matunda nĩ makoragwo na indo ciĩtagwo antioxidants, na icio nĩ citeithagia mũno. Koguo kĩrĩa twĩraga andũ nĩ ũkongerera matunda na ũkongerera mboga mĩrĩire-inĩ yaku. Number two, exercise. Onongorwo exercise mũno ũkũigua tũkiuga nĩ thĩna wa ngoro, exercise nĩ yonekanĩte nĩ ĩnyihagia risk ya cancer, ũgwati wa cancer kwĩ andũ aingĩ. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũ exercise, gũthianga o magũrũ, ti o mwaka ũthiĩ gym, okorwo wĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ kahora, o hĩndĩ ũgathiĩ 30 minutes, ũgathiĩ ũgacoka, nĩ ĩteithagia. Ũguo ĩrateithia ngoro kũhũra, no ĩrateithia thakame gũcera, no ĩraruta indo iria cina cirarehe thĩna mwĩrĩ-inĩ. Koguo indo iria cionekanĩte mũno gũteithia nĩ exercise, lifestyle na mĩrĩre. Indo ici cikoragwo mũno deep fried nĩ cikoragwo na tũindo tũngĩrehe rĩu ta rĩu cancer cia nda. Ta nĩ kuonekanĩte ta rĩu cancer ya nda mũno, ũngĩrora ta thamaki ici cikoragwo smoked fish, nĩ no ĩrehe thĩna ta ũcio. Koguo kĩrĩa mũndũ eragwo nĩ matunda, mboga nyingĩ, lifestyle Na change. Kũngĩhoteka indo toguo ũrauga itarĩ cia mĩkebe, indo itarĩ cia kũigwo hau mweri, Ĩĩ, na kĩndũ indo fresh oĩ na ũkarĩa nakĩo. Ĩĩ, icio nĩ citeithagia mũno. Good. Ĩĩ. Thank you, Dr. Rose. Kahinda ga kwamũkĩra ũtaro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kana health tip. Gũthũrimwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa. Wa mbere, ndũkanyuage thigara, mbakĩ ona kana kĩraikũ. Rĩaga wega, ũrĩa tugaga balanced diet. Menyerera gũikara na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Korwo wĩ mũndũ wa kwĩnogoraga kaingĩ. Wĩmenyagĩrĩre kumanaga na riũa. Ningĩ thecwo njanjo ya hepatitis B na ya HPV kana human papilloma virus. Ikara na mĩtugo mĩega. Ningĩ ũthimwo HIV kana mũrimũ wa AIDS. Ona ningĩ ũroragwo mwĩrĩ waku kaingĩ na kũũmenyerera. Tũgĩcokereria ndagĩtarĩ, thengio nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩu gĩa gũtũteithia ona gũthathaũra ũhoro wĩgiĩ cancer, na rĩu atĩ mũndũ no ahote kuma ũthiĩ ũgende ũkagũthimwo thakame na haca ndĩrenda kũrorwo kana mwĩrĩ wakwa no ũkorwo na risk oro yothe ya cancer. Nĩ ũtaro mwega. Tũririkanie kũrĩa ũkoragwo na kũrĩa tũngĩkuona. O rĩngĩ njĩtagwo Dr. Rose Kiari na ngoragwo Equity ya Afya ya Kawangware o juma o juma nĩ ekũngorerera hau. Na ũngĩkorwo na thĩna to ũrenda kũrorwo ta thĩna wa cancer kana harĩ na mũndũ wĩ mũciĩ warĩ na thĩna ũcio, no ũke hau twarie. Ĩĩ. Thank you, daktari. Thank you mũno, Na ithuĩ Wangũi. Tũgũgũtigĩra hau, mwĩroreri witũ, tũkwĩre thengio nĩ tondũ gũtwarana na ithuĩ. Ririkana QR code ya gũkorwo ũgĩthiĩ kwa Viusasa na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtwĩrorera ona ningĩ makĩria mũguo gũkorwo atĩ we no ũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa SMS na kũu ũguo ndakwĩra thĩinĩ wa Instagram, nĩgetha tũkorwo ta rĩngĩ tũgĩtwarana na njĩra ĩgwete. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo, gacokerie Mwathani ngatho nĩ tondũ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Nĩ ngatho. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town, ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD? Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway, ũingĩrĩire bara ĩrĩa ĩng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40 by 80, ciĩna kitchen garden na parking ya ngari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha mirioni 2 ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na no wĩ ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall, first floor, kana ũhũre thimũ 0723 717171. Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũthomithia wa kothi cia hospitality na tourism, na nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Cukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri, nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimũ nĩ 0703 777 888. Oh yes, mĩgũnda yothe ya Top Care tũtinangĩtie, tũgatinangia, tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kana nĩ kamũciĩ. Shosho, ndũgate mwĩboko. Anga nĩ mwanetera kabagara. Rĩu ona to kabagara katheri, kwĩna nginyagia Joy Max mwĩboko. Gwata, nita, cũcũ nĩ wa mamu. Kumata. Wow. Joy Max Mwĩvoko. Tuge Joy Millers nĩ maratwĩciririe tuonthe ngima nĩ thĩ. Ĩ nĩ ũguo tondũ Joy Millers Limited magwĩcirĩtie na mĩena yothe. Joy Max Mwĩvoko na Raha Premium ĩrĩa yũĩkaine ta Kabagara rĩu irĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited, mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ, nĩyo Matushani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230,000, no kũrĩ mũgũri wa cash